tiere tana kuri State House ne mu nyodo bekatifa ineti gwikia kana tikuhoya marahoya marenda o katifa rumero uri kwegereire kwerekanete ate ruginya uhuru no huthagira besha ciake gukora ikira ngari maguta na riu ningi agakihudira kiria tungikiuga ate ne kandi ciake ukorwo agitwara ngari cikiria tungikiuga ate ne service. Oho ni kwerekanete ate the late President Daniel Toroitich arap Moi mena mundu gwitwo the late President Moi wa Kibaki na makorirwo makiheo allocation ciao na makiria undu ndonekanire gukorwo ugicokerwo koguo gwakionekana tari ngoi cia kiuteti ionekanite gukorwo igithii na mbere na gukihutiririo na njira ithiranite gukiri uguo riu thirikari ni uritio ona kana mundu wikaine ta Kanzedera ni akiugite ona matirenda maundu maingi kana mariguite ona matiari marie no rikumanagia na mieri ya mundu gwitwo Isaac Mwaura ni ugite ati thirikari ni ikoretwo ikia facilitation office of the former president no ri mundu gwitwo Kanzedera arakiumirite gutheria uhoro uyu ruma ni ati mundu wikaine ta Uhuru Kenyatta is the only president uria tungikiuga nake uria we muoyo no uria tungikiuga ni retired president na koguo riu goishi magakiurio betikire kunina wako makania ni ati office oho ni kwirikanite ati wafishino kana wafishi ino ya thigira wairegi kana wafishi ya thigira wairegi ni yakoretwo yahurite thimu gakiuga ati security ya Mamangina ikoro ikieherio na makiria kumanagia na kiria tungikiuga ati ni ube gukorwo agikiragiro oho Mamangina ni akonekana ni agirwo gukorwo akiamukira gicunji kia 50 hari igana kia besha iria ciakirishia Mzee Jomo Kenyatta no gijanagia gukinyaria muthenya wa umuthe Mamangina ndakoretwo akiamukira besha icio ciuria ici igathi na mbere na gukorwo ikiuranio ogwakia na riu kiuria kinene kiria kionekanite gukorwo ikiumira omanete besha icio ni irekagiririo ndori withiaga kiu nikio kiuria kiria andu mathiete na mbere na kurania Akenya no mahenete muhwa wao na makiria magakiuga ati kana News of Uhuru's office fund deprived spark meets reaction Akenya magakiuga ati reke former president akiheo gitio kiria kimwongereire ni amu ona ni arauga we arenda ogitio ndarenda maundu maingi ni amu ona uteti wa Kenya ni heranirie naguo na koguo ni ariho kiria giake niguo mihango yake ithi na mbere na makiria muturira wake uthie na mbere ohoro ngiru gutukana tukimohoro-ini ucio Kenya matiguthiaga na mbere na kana ni mathiete na mbere na kuregana na kiria tungikiuga ati the new punitive tax proposals na makiuga ati magoti maria mongereirwo na njira nene ni kiria tungikiuga ati ni thirikari ni meguthi na mbere na kuhatiriria mu Kenya wa kawaida. Oho kurekanite ati finance bill ya mwaka wa 2024 na makiria ni thitru na mbere na ukorwo ihatiririe muingi na njira nene magakiuga ati riu arutie biashara makiuga ati riu ni megucungiririo ni ukorwo makihinga biashara cio na ningi aige kiuga ati magoti maya ni kiria tungikiuga ni unreasonable na makiuga ati riu ni magoti matagereire kuringana na kanjo ya makanitha guku bũrũri-inĩ NCCK itogoretio ni Anglican Canon Charles Kariuki ni mathiete riu na mbere na kuringana na igoti riria riambikirwo ngari ukirikana ati riu ngari ni cirigitwo tene irehagio gicunji kia 2.4 harĩ igana kia value ya ngari yaku mbeca ici itigwo ni gukorwo igikira muigana wa ciringi girigana rimwe no riu magathi na mbere na kuga ati ngari ona utana migura ni ukoragwo umiriheire magoti maingi muno na riu ningi wa migura ni ukocoka kurihira kindu kirikaine ta road levy oho na kindu gitagwo ta fuel levy gatagati ka magoti mangi matiganite mundu wikaine ta Kariuki agathi na mbere na kuregana na uhoro uyu gakiuga ati ngari ni ikoragwo ona na kindu gitagwo ginya eco levy ukirikana ati magoti maya mothe oro hamwe na excise duty makiongererwo ni gukiuga ati riu andu aingi ni megukorwo mahinyiririkite na njira nene Nakuru County Civil Society na yonethiete na mbere na kuga ati the proposed 2.5% ona ya ngari ici ni kuonania ati undu uyu ni uguthi na mbere na kuhatiriria Akenya ni mathiete na mbere na kuga ati biashara nyingi riu ni gukorwo igithira uku makiuga ati ona kuongerera VAT hari mugate ni undu wa gutigirira ati ni mahatiriria mu Kenya wa kawaida riri kuthiete na mbere na kuonekana ngui na makiria maundu matiganite kumanagia na uria maundu makoretwo magithie riu na mbere na gugikika na koguo Akenya magathi na mbere na kuria abunge metikire gutigirira ati finance bill ya mwaka wa 2024-2025 rinakorwo ikihituka na makiria oro uyu gakionekana gukorwo ukihetwo warie gatheti-ini itu ya muthenya wa umuthe. Gatheti ya The Standard rigi page ya 8 igaitariria ri uhoro wigi uteti na makiria village movement
kana nejwe we umuroreri wa Muthingi TV ni ukinyete hado ugacamania na ka either ngofia kana t-shirt yandikitwo I am a villager na gohoro ucio ni gukurikeria ni ati thegia ya jatukana na makiria thigirigiri thitero na mbere na kuonekana gatagati ga kiama kia UDA na makiria kumuhenderia munini wa president Rigathi wa Gachagua akorirwo kiane uhoro igi 1 man 1 vote 1 shilling revenue collection formula na mundu ikaine ta Rigathi wa Gachagua riu nionekanite gukoro mayokanira na njira nene na mundu ugwitwo ti mutongoria wa arege bungeni ya giburi Anthony Kimani wa Ichung'wa the second in command na makiria ni athite na mbere na ukoro akiona ati kana mwaki wake ni athite na mbere na kurerembuka na makiria ritariri ukiuma kuri andu aria tungikiuga ati ni andu aria mari ngwataniro-ini ya UDA oho matongoretio ni mutongoria wa arege bungeni ya giburi Anthony Kimani wa Ichung'wa ni onekanete gukoro akimukirira na agakiuga ati undu uyu no nekana riu ni hakinyete handu agakiuga ati ari na itanya ria gutigirira ati kana mundu gwitwo Gachagua muroto wake ni gutigirira ati ni aguciriria andu aria tungikiuga ati ni gicagi kana ni andu agicagi nikio mareto the villagers na koguo ru kumanagia na undu ucio andu aria manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua mugite I am a villager kana na ni de mugicagi oho nimbathite na mbere na kuga ati ona Kimani wa Ichung'wa mbere atwikite mubunge na makiria kuri mwana wa Kikuyu ni ambire guthii icagi ni itiganite gukorwo akimatha kura na koguo onake no mugicagi oho ru ni undu ucungiririe t-shirt nyingi ngofia oro hamwe na jacket gukorwo ikirutwo in favor of Gachagua na gakiandikwo I am a villager ni undu wonekanite gukorwo ukiahura na njira nene kiria tungikiuga ati ni munini wa president na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kiumia muthenya kana muthenya wa kiumia mundu gwitwo deputy president Rigathi Gachagua mena mundu gwitwo president William Ruto no monekania gukorwo makirehana iguru kumanagia na kana kurehana iguru kumanagia na undu uyu mari mahoyini ma akurino annual prayer conference kuria mwena wa Nakuru Boys High School Nakuru County ririkana ona Gachagua kwirikanite ati ni akinyire makiria ithaa rimwe ari mucerere gitumi ni undu ni ari na thina na kiria tungikiuga ati ni transport na he mundu gukiuria kai mundu gwitwo thirikari ya president William Ruto kwagagia mundu gwitwo Gachagua na riu ningi ni rakionekana kwagagia mundu ugwitwo ti former president Uhuru Kenyatta uhoro uyu wonekanite ruguthi na mbere na gwakiriria na riu atongoria matiganite ari hamwe na Anthony Kimani wa Ichung'wa magithi na mbere na kuga ati riu ici ni siasa ihitukitwo na ihinda na magakiuga uhoro uyu ndwago ni gukorwo ugikinyanirio na njira iria yagirire gatheti ya The Daily Nation onayo ruhano ruria wari ni uhoro wigi ocogo ndagutariria ni uhoro wigi mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta ukerekana ati ni akoretwo ahingiirwo marima ma besha ciake undu uyu turuthaithana arathaithana ni amu ni undu wi katiba-ini mundu wikaine ta Kalonzo Musyoka Mudia Woria cio mana tungata meta former vice president na makoragwo makiamukira besha ciao no riu kiuria kia niki Kenyatta ataramukira besha ciake uhoro uyu ukaheo wari gatheti-ini ino ndino uhoro wi haha na niguo ndenda uthikiririe uria uhenetwo page-ini ya gatatu ya gatheti ino ya The Daily Nation kuri April tariki 7 Beth Wambui kairitu ka ukuru wa miaka 17 na makinyine kaumire mucii na gakiraci ariake gathie gucemania na arata kana arata ake kuri mwena wa Keno iri kuri mwena wa Murang'a ino ni njiragano iria yahanikire na ni thutha wa muiritu uyu gukorwo athecangitwo tuhiu gukiri uguo kumanagia na hau ni kwirikanite ati mundu uikaine ta Beth ni ari na arata ake na makiria uritu kana ni na murata uria wakiri kana Beth Wambui ni ari na murata uria wari na birthday na koguo ni kumanagia na hau akoretwo akihenia ciari yake ati athikona na arata ake no mani ati mathiete gukorwo magikenanira na makiria na arata ake thutha ucio ni kwirikanite ati ni macokirie guthie kirabu kimwe kiria kioikaine ta club na Michigan magicoka kuma ho magithie club 126 irabu ici iri kure mwena wa Keno no ni horo wa kumakania kuona ati muiritu uyu akorirwo athecangitwo tuhiu tuinge makiria na makiria gicoka gucinwo na acid kwirikanite ati mambire guthie kirabu giki ndakugwitira kia Michigan na thutha ucio magithie kirabu kiria kioikaine ta club 126 na mathiite ukorwo magikungwira kiria tugikiuga ati ni birthday ya murata no kuringana na andu aria meyonirie horo ni mugite ati ni kwari na ngarari gatagati ka arataya na makiria ngarari iria ciacokire gukorwo kana ngarari iria ciacokire kwehiriria ukirikana ati waya gukorwo nicio ciacokire gutigirira ati ngerodo ni akorwo ikihanika kwirikanite ati mumire kirabu-ini giki matha ma thainya na nduthinya nicio ciakorirwo ikiuma ni gukiuga o mundu ni ari na tanduthi yake ni uhoro uyu kuringana na kamanda wa borithi gicui-ini giki no taririe akiuga ati thutha ucio kana thutha wa nduthi icio gukorwo ikiuma kirabu-ini kiu kana kirabu-ini kiu tugita
aria ciumire hau niho mwiri wa muiretu uyu wakorirwo unyitikana niguo wacokire kuonekana muiretu uyu ukoro wa miaka 17 kurikanite ati muiretu uyu ni athecangitwo tuhiu tuingi makiria na riu ningi agacoka gwitiririo acid na thutha ucio kurikanite ati ona nyondo ciake ni ciarengetwo ni kuonania ati andu aria mekite uyu mari na maruru na mathogota maingi muno kurikanite ati ni thutha wa undu ucio muiretu uyu acokire gukorwo kana ni acokire kwaria na gikiuga ati kana ni akorirwo atakuite ngwiciria akorirwo atakuite na hau niho ugire ati kuri na andu 5 aria mamunyitire kana aria manyitikanite kana aria mamunyitire kumugira ngero no Beth Wambui aca kana ataragiria maya mbere yake gukorwo agikuite gukiri uguo andu aria tungikiuga ati ni kwirwo ni macokete kana atatu ao ni manyitirwo na riu ningi gucoka kurekererio uhoro uyu kaheo warie page ni ya gatatu ya gatheti ino ya The Daily Nation ndekererie gatheti ino no uhoro wigi kindu gigwitwo mugunda wa ADC ni mugunda wa thirikari na makiria riu uhoro gakionania ati kuri na mundu munori utagwetetwo ritwa uria kwirikanite ati akomborithirio mugunda uyu na bei ya thi makiria kwirikanite ati mundu uyu akomborithirio mugunda uyu akirwo agirwo ni kuriha muigana wa ciringi 500 hari eka o mwaka kwirikanite ati mugunda uyu nori uri kure mwena wa Rumuruti Laikipia County akorirwo agikomborithio kuma mwaka wa 2015 na agikomborithio gwa kahinda ka miaka 15 akorwo akirima koguo uhoro uyu ni kugeria kuonania uria kindu gigwitwo ungumania ukoragwo wonekanite gukorwo wambatirite na njira nene na makiria guku bururi-ini ugakiheo title Inside ADC Baffling 500 per acre rire imagine mugunda wa thirikari urarihira muigana wa ciringi o 500 tu hari eka na koguo kiuria kia no amwendeirie mugunda uyu no waheanire rutha igaithi na mbere na gukorwo gikiurio o gwakia macio no mamwe ma maria mari gatheti-ini itu kana gatheti-ini cito cia muthenya wa umuthi finance bill ni guthomwo itanyite gukora githomwo kahinda gatari haraya na makiria a Kenya magathite na kana gicunji kinene kia a Kenya kuringana na uthuthuri uria uragekirwo ni Infotrack makirikana ati ni mareganite na finance bill kiuria abunge aria turi nao bunge-ini itu ya 13 ni mekuhitukia finance bill ino ni ya kuhatiriria muingi kana andu maramiona atia ruhonge rwa NCCK kana rwa makanitha guku bururi-ini ni ruthite na mbere na kuga ati abunge thikiriria imoingi muigu uria muingi urauga muingi ni urauga ni uhatiririkite muingi ni urauga ni ukaite muingi ni urauga ni uthinetio na koguo handu hakuhitukia bill ta ici cia gutigirira ati ni cia mahatiriria makiria koroi na kiria tungikiuga ati ni ritho ria tha na makiria ugutu gwa kuigwa ndenda tombe tuikirie tugicokeria ni tuguka na ageni yako tukorwo tukinjira ndeto ici na njira ndikadikiru guku ni kwa Muthingi TV tombe tuikirie ni turacokereria